Ni biacara-ini ya Bernard Muroki mwena wa Kamuthi, Kahawa West, kaunti-ini ya Nairobi, no uri haraya ndugikurana ati Muroki ari na thina oro wothe no wamukuhiriria ugakurana ari na thoni kwaria na andu na oho ari na uritu kuingirana na andu. Muroki akuranire ari na thina wa autism miaka ina mihituku kuria aratutariria moritu maria tunganira na riria thomaga kuona ndataukitwo ari na autism. In fact ona ndogi ni heanite instruction ogioka urio kwerwo ndiriku ona ko ringi no wambire kurio ngirirwo ndiriku. Narikia mathomo make ma university akiona kanyaga kuingira ruhonge-ini rwa jeshi ari mutaramu wa mirire indi agite kanya kau ni undu wa guoya na uritu wa kuingirana na andu na hau agitwitwa ria kwanjiriria biacara yake kiumbe. Kaigwa ndirenda gutukana na andu riu niguo ndathire ngihingura gatuka kanini agithia ikinenehete riu nginya hare gakinginyitie tondu hau nduka-ini ni ngota kwihitha hau na ngikuria kahora kahora. Kau toko kanya karia kahitukite Muroki kuona kiumia tukite ni aragirirwo ni guthie bururi-ini wa Dubai ni undu wa wira wake wa uthondeki na uthunduri wa indo cia ciana indi guoya wa gutungana na andu na kuingirana nao ndungimureka. I get extremely uncomfortable ngakona kithina muingi muno riu ndawi kiria ndirathi kuona no uria ndirathi gwika ngalet chance ko gametigana gathi. Muroki ari na miaka 10 atari ahota kuingira matatu agitigira kuingirana na andu na wagacokeria Ngai ngatho kuonania murathimite na ngari indi hari undu umwe atari ahota gwikira family yake ona muthenya umwe kumatwara out na in fact no Ngai hari aginyetio hanini ri ndijo no teregi kumatwara handu oguo then maenjo tumumuturire but ni guhota atia how do I no na thenge ya maya mothe Murogi ndagite maundu ekite agikenerera aya taru ithu thukuru nyingi ni ari primary schools nyingi muno ni twikirite meshuha ona St Mary's ino iha popular taru parliament he pillars turathondekaga ringi yao ya thi. In fact ona business igi muno ona aria mena mikawa minene kaingirwo na ukoni maratuona ni mekumenya ni moye ni tumathondekeire micwa kundu kuingi. Muroki ni oriti ya Kenya gutaukwo andu aria mari na thina uyu wa autism kuona o mundu ari na uhoti wake thengia ya wathe wake kana thina uria ari naguo. Mbere ya gutwira mundu cira amba utwirie kana ari una thina oro wothe kuona thina uyu wa autism niguo utumite Muroki akorwo atakwota kuingirana na andu kuria oritie a Kenya kuhimbagiria andu ari othe mari na thina uyu. Ngiribotera Kameme TV de Kahawa West kaunti-ini ya Nairobi, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Boro.